Mwegi oyo waolo luwaka jiado ya rugongo. Magite na gikaro kia hamwe na arugamiriri awaki wa reri Kenya Railways. Hamwe na atongori ya guku matongoretio ni mubunge Onesmus Gogoyo. Niguo gucirira makiria ciagimainie na waki wa tabarira ya reri mutheba wa MGR. Iria yumite taunini ya Ngong'u mugunda-ini wa VET nginyagia Riruta. Na iria irigite kurugurio ni President William Ruto. Ino ni project ila tuhuranire thiini wa thirikari. Jokire President William Ruto. Na makiria muno jire andu itume yumire nigetha maheane maoni mao nigetha undu uria othe mangienda wikwo angikorwo ni kuinterfere na uhoro wa mai kuinterfere na mishia andu ni magwikwo compensation nigetha mehere moke memenyere matarairie kuona reri ino ni ihutitie matura matiganite mwena uyu makoria gutitiririo makiria ciegi uthaitiri wa maria maturigiceirie uthondeki wa farafara mwena uyu uheani wa mieke ya mawira gatagati-ini ka mangi Twina thina guku kwenjwo ta rio ngoni ballast ejagwo haria ngoni megugitumira ino yaha ugakora maai level cia maai rege ni cirathiĩ thĩ ugakora nginya ku access maai in future ni gakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno project ĩno ĩtigwo nĩ yateithia andũ a Kajiado North ũkĩrora ĩgĩteithia andũ kũndũ kũngĩ tondũ angĩkorwo kwĩna mawĩra angĩkorwo hena maũndũ mau mothe rĩ andũ aitũ makorwo nĩ magwĩka atĩa magũteithĩka na gĩkeno gĩakwo nĩ project ĩno yarĩka ĩkorwo nĩ yateithia andũ aitũ a constituency ĩno Oho makiuga matigirwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ya waki wa SGR kuona kwaura matũra marĩa ituĩkanĩirie nĩ marahaga maĩ ndeto ĩrĩa maugĩte matingĩenda ĩcokere na hata kama tunasema SGR ilikuwa vizuri there's effect that it has had on our accessibility to reach sahihi kama leo usiku wamkia leo there was flooding that was happening just below the SGR bridge on the road These are things that should have been taken care of kitambo. Kama NEMA kweli walikuwa wameangalia hapo ambapo hiyo bridge imepita, ni mahali ambapo ni river. They should have made provisions for hiyo maji kupita. Mahali tuko na tashwishi na tatizo ni kuwa tumekuwa na kazi ya serikali kadhaa ikiwemo SGR ambaye imeacha watu wangu wakiwa na shida. Jana kumenyesha, manyumba za watu zimejaa maji just because kulikuwa na ignorance kidogo ya mambo ya assessment. Na kwa sasa tunaumia tuna hope kwamba hii mradi inapoendelea itakuwa ni ya baraka na ya manufaa kwa watu wa Ololua Hadu ini Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo getwo wacuka wakĩarie